Gucokeria ngatho ro ringi guku ni kwa Moses Kanyira TV ngihoka muthenya waku wambiriirie ro wega na ningakuhera irathimo ikumaga na thutha riumaga riaku na ihundukiro riaku gakorwo gitara irathimo nicio favor cia maundu maria ukoragwo ukiririria kana ukoragwo ukihoya na ni ndire ndo ta hatire ndo ta nganja ndihariririe gukumenyithia maria mamotetwo rangi ngatheti-ini umuthi ari ni mweri 14 ni mweri 14 na ni mweri wa 10 na ni mwaka wa 2020 gwiraga ni uhuthu nigetha unyitanagire na ithuĩ hindi ciothe Moses Kanyira TV maundu mothe maria turakurehera matikana kuhitukire ona atia thi hari YouTube yaku wathi hari YouTube wandike usearch Moses Kanyira TV ya kurehera page itu ugucoka riu hinya ritwa subscribe na hinya gakengera gau ka notification nigetha ugakoragwo ukimenyithio hindi ciothe maundu maria marathi na mbere gukorwo makimira gukwa Moses Kanyira TV ririkana ithuĩ tukoragwo tuhingite maundu mothe maria mendekanaga hari umemerekia ari ni hamwe na kire magwa na ruthimi rwa githungu educate inform and entertain ni guthomithia kumenyithia undu mwe na gugicanjamura hatikiri undu tanganja riu reke tung'etie maria mamotetwo rangi ngatheti ino ya Daily Nation andikia ngatheti ino moete kiramukia rangi mutungu muiru magacoka makamotereria headline yao karatathi-ini ka rangi wa kibuu magakiandika Jubilee ODM plan to lock out labels. Uguo ni kuga kiama kiria kirathana kia Jubilee undu mwena kiama murunawe kia ODM kiria gitongoragio ni mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga riu ironania ta cihaririirie gukorwo igikieja andu aria maronekana mari na uregani thiini wa ciama icio o riri githurano gia ciama ici kuria macinani kana ithurano cia ciama ici kuria macinani itanyitwo gukorwo ikihariririo ndeto makirie kauga ati riu kiama kia Jubilee kironania andu aria matakoretwo mari mwena wake kana aria makoretwo mari na maundu ma gukararia kiama kana matakinyanirie ikero na ningi andu acio ni maronekana ni mahutanitie na maundu ngurani ta megie ngukumio riu maronekana hari ciama icio Jubilee na ODM ta magukorwo magikio nja mbere ya ithurano icio ithiite na mbere. Tuli ngatheti ino ofeji ya mbere mwena uyu wakwa uri borithi ni metikiritie mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo akihariria harambe kuria mwena wa Nyamira. Ngatheti ino ikandika now police clear Ruto fundraisers. Ngatheti ino rauga ati maabitha a borithi kuria mwena wa Nyamira riu ni mahitukitie micemanio iri ya harambe ya munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ririkana micemanio ingi yake iri kime kirathirire gugituika ati gutiari na marua kana micemanio ndiari na marua no riu maabitha a borithi guku mwena wa Nyamira riu ni metikiritie munini wa mutongoria wa bũrũri akorwo agithie harambe ku mwena ucio. Harambe ya mbere ya Ruto igakorwo iri kuria kana harambe ya mbere ya Ruto ni muthenya wa rucio na harambe wengi igakorwo iri muthenya wa Friday kana gatano. Kuragituika undu uyu ukite oriri kamiti ya ciĩgie gutara bũrũri hari ugitiri wa bũrũri gukorwo ni ekirire mawatho maria macungiririe micemanio ingi ya Ruto kiumia kiu kirathirire ikorwo ikihurwo kibanga. Na riu tuli ngatheti-ini ino tugagicoka maundu megie cukuru riu cukuru ni ireketie gucokwo kuria grade no page ya mbere tuli kuria grade ya kana na kirathi gia kanana na form 4 riu acio nio marambire gugicoka cukuru kwambiriria muthenya wa Jumatatu ya kiumia giki. Ngatheti igathi na mbere na gukiuga ati riu ici ni ciana ironekana ikiringa kuria reri-ini mwena wa Kibera guku mucii wa Nyairobi igithie thukuru na ni muthenya wa Jumatatu na kuragituika ona kuria na uguo makiri maingi ma arutwo matinahota gucoka cukuru muthenya wa Jumatatu uria kuratanyitwo na kuragituika ati ihinda riu marakoretwo mari mucii ihinda ria mieri 7 maundu mwanya mwanya ni marathogothanirie muturire wa arutwo ari ni hamwe na githagathago kia COVID-19 kiria kiratamire arutwo ingi makorwo mari nja wa irathi. Kuragituika ati ciana nyingi kana ciana mama kana kihiri kana ciana mukoiko itinahota gukorwo igicoka cukuru gukirikana nyingi cio ni airitu aria makirathi gia kanana na form 4 aria marohire nda na aria angi marahika ihiko cia tene ingi kana ngatheti ino thiite na mbere na gugikiuga ati ona tumwana kana imwana imwe cio ni irathire ringi iragimara kana irarua na riu gucoka cukuru ikona itingihota gucoka cukuru ingi irahikania na ingi irathi mawira mangi
ta mawira ma kurithia. Ngatheti no agikiuga kwa muhano kuria mwena wa Tana Delta sub county kana gicigo-ini kia bunge gia Tana Delta, airetu 150 nio maronekanire ni makuite mahu kana ni magite nda. Riu turaigira imwe kwa imwe na turaigira ngatheti-ini ino page ya keri, na twakinya page ya keri mutaaramu umwe wacigie maundu ma ukinyaniria riu arauga ni areketie kuhithuria kana ni mundu murakaru ni kuona ciothi imwe iria irathakwo thiini wa radio muthenya uyu. Riu ciothi ici ni cia gukorwo ikihenia Kenya aria matari na uhoti. Joseph Ndegwa ni mundu uthomeire maundu megi economics na ni arathomera kwa ihinda riri ari kuria University ya Kibabii, na kuragituika arauga ni mundu murakarie muno, agakiandika FM stations are conning Kenyans under guise of interactive games. Kuragituika ati icece nyingi cia radio cia FM riu nicioete kamutugo ga kuya Kenya na njira ironekana ni njira ya wihedi na weji na ukuri. Ngatheti ino igathie na mbere kuga ati riu andu aingi aria makoragwo mehokete gicunje kia 70% makoragwo mehokete kwamukira mohoro kuma radio-ini, na riu radio ici riu icokete ikagaruruka igatuika gitumiro gia kuhura a Kenya ngeta mataramenya kimuhuko. Ngatheti ino iragikiuga atiriri riu mundu uyu arauga kana murutwo uyu wa University ya Kibabii arauga ni akoretwo kana erekire research yake na arona nima ciothi ici imono muno irathi na mbere ihurereirio radio-ini ire na utunyani munene. Athiete na mbere na kuga ati andu marorie matume message thiini wa kuria ciuria na wathikiria kiuria kiria kirorio ni kiuria kihuthu gutire mundu ungigwa ta kuria president wa mbere wa bũrũri uyu no kana ciuria ingi ta icio iria iracungeria mundu ucio gukorwo akigucerio gutha ciothi ici uthio wa kamari ka radio-ini. Ngatheti ino igathie na mbere na kuga kuringana na mundu gwitwo Joseph arauga kiria kirarakaranie kana kiria kiuru muno na amemerekia a radio matarauga matirahota kwira athikiria ao ati mbeca ni irengagwo thimu-ini yao wona watuma message. Ngatheti ino irathie na mbere na gukiuga ati mundu ogwitwo Joseph we ni ageririe kana ni ageririe gutha ciothi ici nigetha amenye uria ithiaga, na riria hothire ciothi ici hari undu onire amemerekia aria marothithia ciothi ici matarera Mukenya mugieki Mukenya utari no menyo aingi a Kenya aria mathikageria radio mari kuria icagi-ini. Ngatheti ino igathie na mbere na kuga ati riu mundu ogwitwo Joseph Ndegwa atha giothi giki acokire kuona wekira airtime thiini wa thimu yaku thimu yaku ni riambagirie gukurenga mbeca na mbeca cia kurenga riu no thire unsubscribe kana no uthire wehere irauga wotha giothi giki iragutwara handu urirengagwo mbeca. Uguo ni kuga ni urirengagwo mbeca ni kuo gusubscribe ya gusubscribe kia hinya na uguo nigetha unsubscribe no hotire gutuma message. Mundu gwitwo Ndegwa kauga Kenya ingi amwe yao ni aria mari kuria macinani makoretwo magiteta kana agatwiria kona makoretwo magiteta makiuga mbia ciao no kuregwo irarengwo thimu-ini mataramenya ni atia kurathi. Mundu gwitwo Ndegwa akauga we ni amenyire aki unsubscribe na thimu yake agitige kumuria mbeca, na riu kuragituika kambuni ici cia SMS na inyitanire na kambuni cia umemerekia kuringana rugano ruria rwandikitwo ni ngatheti ya Daily Nation na kuria marahonjika na wandikite rugano ruru mundu gwitwo Ndegwa ni atu andu aingi kuria macinani riu mathiete na mbere kurio mbeca ni ciothi ici iria riu ona makoretwo magiteta matari no hoti na umenyo wa kumenya makukwirigithura atia kuma mutego uyu maikirio wa kamari thimu ciao iriage mbeca o muthenya. Ni athiete na mbere na kumenereria kamiti ya ukinyaniria guku bururi-ini kana agakiuria kamiti ya ukinyaniria guku bururi-ini niyo CAK agakiandika they have truth are as dangerous as they are expensive. Riu aragikiuga ati mathako maya ma kamari ni dangerous na ni marahuthira mbeca nyingi muno hari ya Kenya.
what is more appealing is the silence from the bodies that regulate communication in Kenya, such as the Communication Authority in Kenya, CAK. Mundu witwa Ndegwa undu wa kumakania na undu wake ha ni kuona honge iria cihokeirwo kuramata maundu mao ukinyaniria guko bururi-ini aria ni hamwe na kamete inene yake bururi ya kurora maundu megie umemerekia CAK gukorwo itarahota gutindikana na kurora undu uyu nigetha makorwo magitindikiriria amemerekia makorwo makiheana uhoro wa ma hari uthii wa kamari. Mundu gwitwo Ndegwa arauga amemerekia ni magire gukorwo makira Kenya ati hari mbeca iria rengagwo no riu maraheana information inuthu information iria nacungiria Kenya cio mage kumenya ati thutha ucio ni mareregwo mbeca na akauga ni kiha muno kuona amemerekia matiriatikira kuhithuria kana kwira Kenya uhoro wa ma uthii uyu wa kamari na ati ni marerengagwo mbeca thutha-ini. Gatheti ino iragikiuga ati riu cukuru igugicokwo riu kwina mubango urakorwo ukibangwo wa uria ciana ingikorwo ikiheo iria ria thukuru. Gatheti ino iragikiuga ati riu gucoka kwa mathukuru ni kuonete kuhuritwo njeki nene muno thutha wa thukuru gutuika mubango wa kwe ciana iria kurio kana kaunti mugwanja kwa adopt kana kuya mubango wa gukorwo ikihe ciana iria uria uratongorio ni thirikari nene. Kuringana na thuthuria uria weketwo ari kunyitanira na ruhonge rwa bodi ya iria bururi-ini Kenya Dairy Board, Tetra Pak na USAID maronania ati guku county cia Nairobi county niwe tongoretie hari ciana nyingi guthii macukuru kana enrollment na gicunjĩ kia 55 harĩ 100, Mombasa gicunjĩ kia 45 harĩ 100, Meru 20 harĩ 100, Embu 14 harĩ 100. Na ni kugerera mubango uyu uria woikaine muno hindi ya Moi kana iria ria Moi kana iria ria Nyayo ria riokire manyitaniire na honge mwanya mwanya ta ni KCC kana devolved units kana riu mubango uria wari ku hindi ya Moi wa kweciana iria ukira thutha wa honge mwanya mwanya kunyitana na athondeki ya iria ari ni hamwe na New KCC, Brookside Dairy Limited, Meru Dairy Cooperative Union na Githunguri Dairies. Undu uria utanyitwo gukorwo riu ugiteithiria ona ugima wa mwiri wa ciana gukorwo ri mwega na guteithiria ciana icio iguciririo guthii mathukuru-ini. Gatheti ino tugagithi na mbere rukinye feji ya Karera gikiuga ndeto iria ngukumenyithitie feji ya mbere iria riu imutetwo rangi feji ya Kanera gikiuga riu kiama kiria kirathana kia Jubilee undu umwe na kiama kia ODM riu iri na mubango wa gukorwo igikiendia kana igikonya kana ikimunya aregani aria mari ciama inya ici ciao na ningi andu aria mari na maroro ma mauru kana maundu mwanya mwanya ari ni hamwe na ungumania. Ciama ici ireka ugu orere ithurano cia kuria macinani nicio cia grassroots itanyitwo gukorwo igikika. Gatheti ino igathi na mbere na kuga kiama kia ODM na undu umwe na kiama kia Jubilee ni ikoretwo mihang'o-ini ya gukorwo ni irenda guthii kuruta maroro kana thangari thiini wa ciama icio ciao. Kiama kia Jubilee riu ni gikoretwo kiri na ngucanio nene muno uria koragwo gugituika ati munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni aragetie kwihuriria kiama kiu kia hinya, kiama kiria riu gikoretwo kiri kihuriirio ni munini kana ni mutongoria wake President Uhuru Kenyatta na andu aria makoragwo makionekana mari mwena wake. Niho uigua ukirwo kuri na mwena wa Kieleweke uyu ugituika ni mwana uria unyitaga thirikari mbaru na mwena wa Tangatanga naguo ugakorwo ni mwena uria tuikaga unyitaga munini wa mutongoria wa bururi mbaru. Na riu tugithie kwa makinya feji ya gatandatu Mubunge wa Kapseret Oscar Sudi riu ni arakinyirie ruhonge-ini rwa kuhungwo mahuri rwa DCI kuria kuragituika ni arahungirwo mahuri ciigimainie na githagathago kia uici wa mbeca kana wenji na ukuri thiini wa ngukumio ya ruhonge rwa kuheana insurance hari ugima wa mwiri guku bururi-ini NHIF. Gatheti ino ikamotoro rangi makiria igagikiuga ati riu uthuthuria uria ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku wigie githagathago gia mbeca iria kuratuika ni ciorire National Housing Insurance Fund NHIF kugerera claim kana mendekithia magwetie mbeca na njira ya Google hari ruhonge ruru. Gatheti ino iragithi na mbere kuga ati aria makoragwo makiruta wira kana aruti wira a NHIF riu ni macenjirie mubango uria thirikari yokete naguo wa namba nene ya andu guthi na mbere kurigitirwo kuria bururi-ini wa India mateithirio ni thirikari mwaka wa 2018. Gatheti ino igagikiuga ati nirio thirikari yandikaniire memorandum kana
kana uiguano na thibitari mwanya mwanya kuria bururi-ini wa India kuria Kenya mari mathie kirigitwo mirimu kana kurigitwo mirimu iria yamagagagia na kumagia. Hĩndĩ ĩyo data yonanirie atĩ Akenya 10,000 kana ndari ĩrĩa yarekereirio yonanirie Akenya 10,000 nĩ mathiaga kũrĩa kana nĩ mathiaga bũrũri-inĩ wa India o mwaka kũrigitwo, na nĩho rĩu thirikari ĩgĩũka na mũbango ũcio. Meito erutaga wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa NIHF ona kũrĩ oro ũguo yonire gacĩra gaka kũrĩa yathondekire rekondi fake kana rekondi cia maheni iria ciatuĩkaga ciarĩ na rekondi cia gwĩtia claim kana kuga kana gwĩtia mbeca. Ici claim nĩ mbeca iria irĩkĩtie kũhũthĩka kana mbeca fulani nĩ irĩkĩtie kũhũthĩka, rĩu nĩ gũclaim macokerie mbeca icio. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũracogeria kuona mbeca nyingĩ iria ciagĩire claim ciathire rĩu akaunti-inĩ cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa wacogereirie rĩu thirikari gũkorwo ĩgĩte kĩmanjĩka kĩa mbeca. Na nĩrĩo mũthenya wa ira rĩu mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩ arakorirwo akĩrwo ekinyie harĩ honge cia gũkorwo igĩtuĩria maũndũ megiĩ ũthuthuria ũgacerũ rwa DCI, na kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Sudi arakinyirie harĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩratuĩra atĩ ciringi mirioni 150 ciaya gũkorwo nĩ cianyuire maĩ. Ngathĩti ĩno akauga mũndũ gwĩtwo Sudi arekinyire rũhonge-inĩ rũnene rwa gũtuĩria ũthuthuria wa kũrĩa Kiambu Road kũrĩa arakorirwo akĩhũngwo hakuhĩ mũthenya ũmwe kana nuthu mũthenya. Tukiuma hau tugathiĩ na mbere rĩu tukaigĩra ĩmwe kwa ĩmwe na rĩu tukaigĩra kinya page ya 7 namba nene ya arutwo ndĩnahota gũcoka macukuru. Thou sat out of school amid fears of mass dropouts. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ namba nene ya arutwo ndĩnahota gũcoka cukuru, na kũrĩ na wagagu na arutwo angĩ macoka irathi namba nene ya arutwo ndĩkuonekana. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ kana kũringana na data na kũrĩa kũgeretie gwĩkwo ũthuthuria kũronekana kũndũ kũrĩa kũroretwo ndari ya arutwo ta Tana River, Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Taita Taveta na kũngĩ nĩ kũronania atĩ arutwo aingĩ matinahota gũcoka irathi. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ makiri maingĩ ma arutwo marareire gũcoka irathi gũkĩonekana kwaya gũkorwo kũrĩ na itũmi mwanya mwanya, na itũmi ici ironekana nĩ hamwe na airĩtu anini kuoha nda arĩa kũragĩtuĩka nĩ kĩrathi gĩa 8 ũndũ ũmwe na kĩrathi kĩa form 4. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũragĩtuĩka ciana ici ciahota gũkorwo nĩ iremetwo nĩ gũgĩcoka thukuru nĩ hamwe na gũtuĩka atĩ ciana imwe nĩ hikithĩtio kĩa hinya, iria ingĩ imwana ikahikania, na imwe cia ciana igathi mawĩra mangĩ ma kũruta na ikona harĩ tirĩ bata kana ikaga bata wa gũcoka cukuru. Na thukuru imwe kũragĩtuĩka kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri ta Nyanza na icigo imwe cia Rift Valley nĩ gũkoretwo kwĩna mũiyũro kwa ihinda rĩrĩ wa maĩ, na rĩu njũĩ nyingĩ ikauna, na ũguo kwaya gũkorwo kũrĩ arutwo magirĩrie gũcoka thukuru nĩ ũndũ wa njũĩ kũkuna na kũrĩa mageragĩra ndaraca-inĩ kana matiki-inĩ kwaga kũgereka. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga atĩrĩrĩ, kũringana na ũtuĩria ũrĩa ũrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kũringana na ngathĩti ĩno kũgerera abitha ũmwe we gatũ Ruth Koech arauga ciana 289 cia ũkũrũ wa mĩaka 10 kinya mĩaka 14 nĩ iragĩire mahu mweri-inĩ wa Januari na Septemba, kũrĩa itha 5,727 cia ũkũrũ wa mĩaka 15 kinya 19 onacio iragĩire mahu ihinda-inĩ rĩu kuma mweri-inĩ wa kana kuma mweri-inĩ wa Januari. Na ndeto ĩgathiĩ na mbere na gũgĩkiuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩa ningĩ kũronekanire gũtororokete nĩ kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Nandi. Kaunti ya Nandi ciana cia airĩtu 6,006 nĩ ironekanire irĩ na nda. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ kũndũ gũgwĩtwo Emgwen nakuo gĩcigo kĩa mbunge kĩa Emgwen gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩrarĩ na ciana 1,522 cia airĩtu iria irohete nda. Ciana 1,134 na cikoha nda kũrĩa Tinderet. Nakuo Aldai ciana 998 nĩcio irakuĩte nda kana ikuĩte nda. Kũrĩa mwena wa Mosop nĩ ciana 947, Nandi Hills nĩ ciana 793, na kũrĩa Chesumei nĩ ciana 612. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gĩtaragĩria ũrĩa ciana kũndũ kũingĩ ithiĩte na mbere gũkorwo ciagĩte gũcoka cukuru, na ngathĩti ĩno yageria gũgĩtarĩria ũrĩa kũragĩkĩonekana gũkĩhana na ciana nyingĩ
ntina kihota gucoka cukuru na iu hanira akiuga ati ta kuria mwena wa Tana Delta sub county gicigo kia bunge gia Tana Delta gicigo kimwe kia bunge guku makauga ona kwini kuronekana kuri na ciana 150 iria irohete nda na itiguhota gucoka cukuru. Ngatheti ino tugithie hayo na netie mbica ya ciana kuria icokete riu cukuru. Ngatheti ino iragetuonia ni ciana cia grade 4 imwe ni cikarire ndethiki no ni undu wa unyihu wa ndethiki ciana icio ingi igatineka thi. Gikuyu kiega ungienda gutaura sit on the ground, ciana ici cikarite thi ni kuga na gikuyu kiega ciana ici ni itinikite. Ciana imwe haha mbica-ini ino kuria thukuru thukuru ne grade 4 ni ciana cia grade 4 guku ni Kabufwenye primary school irere kuria Trans Nzoia na ni muthenya wa ire ciana ici ironekanire imwe ni undu wa unyihu wa ndethiki riu ironekana cikarire ndethiki no cingite na ndethiki igathoma itinikite. Na kuma hau tugathie mwakwa makinya feji riu turendera tuthie kinya feji ya kanana na riu twakinya feji ya kanana riu kuri na kieha kia murimu wa corona kana COVID-19 kana homa ya githambara tondu riu murimu uyu ni wambiririe kwihumba nguengi na andu magathi na mbere gukua. Ngatheti ino nagikiuga riu ciiko kana ikuo irithiete na mbere kuonekana riu kwa ihinda inini hetuku ironania ni irehete wagagu makiria. Kuragituika ati kwa ihinda ria kana muthenya wa ira andu 10 maraonekanire makua kumana na murimu wa COVID-19 na riu na beno igakinyiria andu aria makuite guku bururi-ini kuma murimu uyu wethecerera guku Kenya gukinyiria andu 787 na riu kuragituika ati orere bururi muthenya wa Sunday na Monday nirio kuragikionekanire ikuo muthenya wa Saturday na muthenya wa ira kuragikionekana ikuo 11 na ikuo 10 na ikuo 11 muthenya wa ira. Riu ministry ya ugima wa mwiri ni uretie andu mathina mbere na gukorwo makigitira gugituika murimu uyu ni urambiria riu gucoka na ururu munene ona makiria andu makorie mathina mbere na kwimenyerera na uria maundu marakoretwo mari makwimenyerera gwithamba moko gwisanitize moko gwithamba wega na utanaria kana wathi handu na makiria muno mask gwikira gagituika icio ona kima kia ugima wa mwiri thiini wa thene kirutie andu mathina mbere na gwikira mbocori ici cia maitho tondu murimu uyu nduri kundu uthiete ni ta kwihitha uria hithete hanini na riu ni ironekana ni wambiririe gukunuka keri. Tukiuma hau riu twagithie na mbere kinya kuria page ya kenda ni kuria mwena wa Mathira maabitha a borithi ni maratwiria agikuo kia mundu umwe ura eretwo Wilfred Morigo uria wakuma gicagi gia Kamucero kuria kaunti ya Nyeri na kwao ni Ragati gicigo-ini kia bunge gia kuria Mathira. Kuragituika mundu uyu ni kuragwo oragirwo na mwiri wake ugicoka ugiikio rũĩ-inĩ rwa Sagana. Kuragituika gutire kuramenyekana gitumi kana ni maracungiririe kuraga mundu uyu uragitwo Wilfred Morigo uria ni wa ihinda ihituku arare director wa ihinda ihituku ruhonge-ini rwa macani kana ruhonge-ini rwa factory director of a tea factory mwena ucio arari umwe wa arugamiriri kana arari murugamiriri munene wa ihinda wa githii kimwe kia macani kuu mwena wa Mathira. Gukinyanagia na riu uthuthuria ni wonanetie wa postmortem kana wa guthinjwo konania mundu gwetwo Wilfred Morigo arakuire kumana na kuhurwo na kindu gituhu. Afitha munene wa ciigie maundu megie utwiria wa borithi kana wa komanda wa borithi mwena ucio wa Mathira East no James Balanza araugire uthuthuria ni uthiete na mbere ona gukorwo ugigikwo. Riu uguo niguo ngatheti ethiete na mbere na gugikiuga. Na riu tugethie feji ya 11 riu wa bunge MPs aim for elusive gender target. Riu kuragituika thutha wa gukorwo ri a bunge ukimenyaga kuri mutaratara kana kuri ihoya kana kuri motaro mucirithania munene David Maraga erire mutongoria wa bururi akorwo agikorwo akibuja bunge ni undu wa gukorwo niremetwo ni kuhingia maundu kana watho wa gender wa 2/3. Riu gukiri uguo riu abunge ni marabanga gukorwo le magugi korwo makirora undu ucio kana gwika amendment
ya bili ya 2019 iria twaretwo thiini wa bunge ni mubunge mujumbe mutumia kana women rep wa Uasin Gishu Gladys Boss Shelei iria kienda kurora icunje cia ateko gicunje kia 47 gicibago gia kanana na 81 B gutigirira ati macio mamwe maundu makurehe waragania hari watho ucio nĩ makorwo makĩrorwo na njĩra yagĩrĩire. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na page yake, twathi na mbere kinya page ya 14. Page ya 14 gagĩtwĩra rĩu maabitha a borithi rĩu nĩ maronekana nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtuĩria gĩkuũ kĩa mwonjoria wa kũrĩa mwena wa Thika ũrĩa worire mweri 21 wa kenda mweri ũcio ũrathirire. Nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Julius Gĩtaũ. Ũyũ nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Thika na gũkinyanagia na rĩu ndarĩ aroneka. Kũragĩtuĩka rĩu Gĩtaũ arĩa mathiĩte rĩu na mbere maabitha a borithi marerekeria ndereba wake uthuthuria munene ni urerekeria ndereba wake undu mwana mutumia wake kuragituika milionea uyu kuma Thika Julius Gĩtaũ riu ni athiite na mbere ndari aramenyekana kuria arathire na riu maabitha a borithi marauga Lucy Wahu na ndereba wake Geoffrey Wachira riu acio nio merekeirio uthuthuria makiria o rĩrĩ thikũ 24 ikinyĩte kuma rĩrĩa Gĩtaũ orire. Kuragĩtuĩka kũringana na maabitha a borithi marauga aya erĩ marĩ na ndeto iriho marathiĩ na mbere gũtuĩrio tondũ rĩu nĩo merekeirio ndurumeni. Kuragĩtuĩka erĩ nĩ maugire atĩ Gĩtaũ orire mathaa-inĩ ma thaa 10 na kuragĩtuĩka atĩ nĩ maugire nĩ andĩkĩte kana mandĩkĩte Gĩtaũ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 no ũthuthuria wekekwo gũkonekana Gĩtaũ aciarirwo mwaka wa 1976 na ũguo Gĩtaũ nĩ wa mĩaka 44 na rĩu kuragĩtuĩka nĩ kũrariga ũrĩa mutumia wake Wahu angĩakorirwo taramenya mĩaka wega ya mũthuri wake. Kuragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Wahu na mũthuri wake rĩu mahacire ngari kuma kũrĩa mwena wa Ndururumo kinya Thika na kuragĩtuĩka atĩ nĩ athire kana mahingũrie wholesale ciao igĩrĩ mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ na gũgĩatuĩka mahũthĩrire ngari cia mũingĩ kũrĩa Gĩtaũ ngari ya Gĩtaũ irerekana atĩ mahũthĩrire ngari cia mũingĩ tondũ ngari cia Gĩtaũ itiarĩ na betũrũ. Ona kũrĩa wa ũguo mwonjoria kana mũtongoria wa kĩama kĩa wonjoria nĩkĩo business community kaunti-inĩ ya Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Alfred Wanyoike nĩ areganĩte na ũhoro wacio akiuga atĩ Gĩtaũ arĩ na ngari 8 na ciothe ciarĩ njega kana ciarĩ in good condition. Mutumia wake arauga atĩ Gĩtaũ nĩ agire betũrũ ya gwĩkĩra ngari ciake ũndũ ũrĩa kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike ũronekana ũrĩ na njiriri na ndeta makĩria ĩgagĩkiuga atĩ harĩ nduka ciake cierĩ nduka-inĩ ici ciake cierĩ kũrĩa kũratuĩka Gĩtaũ nĩ athire Gĩtaũ kũratuĩka ndathire. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria Wahu no erire maabitha a borithi atĩ Gĩtaũ nĩwe watwarire tiraki yake kana kĩrori gĩake gĩkũrũ kuma nduka-inĩ gũthiĩ gym kana gwa kwĩnogorera kilomita 3 kinya mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ona kũrĩa ra ũguo gũtirĩ na wĩra onania atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩ ekinyire thĩinĩ wa gym ĩyo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ ndeto ĩno nĩ rathiĩ na mbere ĩrehete kĩriga ona makĩria tondũ kũrakĩrigwo mũndũ warĩ na ngari ciake cia gwĩkua acagũre kĩrori athiĩ nakĩo gym. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira ũrĩa nĩ nephew ya mũndũ ũgwĩtwo nephew yake nephew ya Wahu ndereba ũyũ kuragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ marauga atĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Gĩtaũ kũrĩa Blue Post akĩrwo athioe ngari mathaa-inĩ ma thaa 4. Ndeto ĩno yarorwo ĩkonekana kũrĩ handũ hataraingĩrana wega. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere kuga ndeto ĩno yarorwo ĩronekana kũrĩ na tũmaũndũ tũrathiĩ tũkonekana ta tũrĩ na njiriri. Magĩkiuga atĩ marauga atĩ nĩ merire maabitha a borithi atĩ nĩ mona thimũ yake atĩ akorire thimũ yake ĩkĩrĩra ngari nĩguo arauga thĩinĩ wa ngari na akiuga nĩ akora masking tape agĩcoka akiuga atĩ nĩ agĩcoka akĩonekana harĩ na kanoti kaugĩte nĩ anogetio nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũ wa biacara ciake gũthũka kumana na gĩthagatho kĩa wĩra wake gũka thĩ. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga no ĩgagĩthiĩ na mbere na gĩgagĩtarĩria atĩ
kumana na uthuthuria uria weketwo ni maabitha a borithi riu no tikana mandiko maria maratuika mandikitwo ni gitau maronekana ti ma gitau tondu miandiko yake ndirahana na kuria kungi ana sign document kana anandika document igokionekana marua maya tuwe wandikire na riu kuragituika ati kwaya gukorwo kuri na kamfango conspiracy kamfango kari na njiriri karia gaikaigite mutumia wake na ndereba thiini wa githagatho kiu gia kuragwa gitau na gugagituika aya eri no moe ka gitau ari muoyo kana ndari muoyo hau niho thuthuria wa mundu gwitwo kura kwa mundu gwitwo Gitanga Julius Gitau kuma kuria thiko reworire September kana mweri 21 wa September gikinyite na riu tutiagikinya kuria gukoragwo ngatheti ino igitariria ciigie mbica ngatheti ino muthi ari October 14 mwaka wa 2020 igatucokia kana mweri umuthi ni mweri 14 wa 10 mwaka wa 2020 igatucokia mweri 14 wa 10 mwaka wa 1964 umuthi ari October 14 2020 tugacoka October 14 1964 muhotani wa kio kia Nobel hideo ni muteteri wa maundu mwanya mwanya kuma America Dr. Martin Luther King Jr. Riu ni hindi arakiheo kiheo hindi ya kuririkana anniversary ya mwambiririo wa kiheo giki kiari gia 10 kana ri ona ri akwire mweri 10 December 10 igongona ri kuri Oslo University na riu twagikiuma hau riu tutithiete uru amu riu turathi turikiriirie na riu ngukorwo ngikuhe report iri haha iria hihi waya gukorwo guikara wicemba makiria ukimenye irathi atia riu kuri na mutaratara wa watho urenda kuhitukio ni bunge ya county ya Nairobi iwe arakiuga riu we wakorwo aria mendaga ukona mundu ne athii uguo akarugama handu akauga ni na gugiteithia ugathii ugeteithia wanyitikana ugeteithia kana ukanyitikana ukimira thiini wa barabara cia guko muciini wa Nairobi kana ugitua mata barabara cia guko muciini wa Nairobi riu urikoragwo kihula fine ya ciringi 10,000 kana ugakorwo kioho kia miaka 6 ni thutha wa angikorwo mutaratara uria ugereire urikitie kuhituka ithoma ria mbere bunge-ini ya county ni ugukorwo ukihituka riu ngatheti ino ni thiete na mbere na gukiuga ati mutaratara wa watho utwaritwo ni MCA wa Riruta niwe James Keliva na maundu mwanya mwanya ta gutwarira kuria boda gutwarira footpath tucira twandu watho cio uretwo public nuisance watho cio uretwo public nuisance kurehe gitangiko kurehe gitango gutaririe na gikuyu public nuisance gitango muingi-ini athitangitwo na thitango ya area nenda kunita kuga ni thitango ya kurehe gitango muingi-ini public nuisance uguo niguo ngatheti no ithiete na mbere na gugitariria ari ni hamwe na maundu mangi mwanya mwanya ningi kuragituika ati we ungikorwo ukomaga riko na ku riko ukomaga ni koragwo na indo cia kwendio residing guikara residing or sleeping in a kitchen or a room in which food is prepared and stored for sale will attract a fine not exceeding 50,000 Kenya shilling, a 6-month prison term or both. Ikuragituika ati angikorwo komaga kundu kuiga irio cia kurugwo kana indo cia kurugwo thitoga koma thitwela iga irio cia kurugwo we ni urihurwo ciringi fine ya ciringi 50,000 wagikionekana igikoma kundu ta kuu kana ugikoma riko kuria irio cia kuruga iri kuhurwo fine ya ciringi 50,000 kana itanyihire ciringi 50,000 na hatire tutangaja ucio niguo muthia wa maria twangetia rucini ruru guku ni kwa Moses Kanyira TV twangetie maundu mwanya mwanya na niguteithagia na ngakwira ati nigetha ukanyitangira na ithu na njira iria yagiriire thi hari icon yaku ya YouTube wathi hari YouTube wa mihinya uguo igukurehera handu hari search igukurehera handu ha search wathi hau ha search hinya search iyo wandike Moses Kanyira TV na warike kwandika Moses Kanyira TV igutwara page itu na yarikia gutwara page itu
riu hau niho ugugicoka ugituona riu page itu riu ndwagikimiona na njira iria yagiriire page itu riu no waku ni ukumena na njira iria yagiriire na nenda ngucokia hau hari page itu riu page itu ni weno Moses Kanyira TV uhinya retwa riri subscribe riko riri itune na wari hinya uguo Moses Kanyira TV wari hinya ni ugukorwo ukiona uria maundu maragithie na mbere na wari subscribe ukienda kumenya riu wega itutire hinya live igukurehe imwe kwa imwe kinya kindu gitagwo page itu haria maundu mathiete na mbere kana tuthiete na mbere gukorwo tugikurehera maundu mwanya na ndenda gutwara kinya haria tu live and direct tugithoma magatheti live and direct ni haha akiona uria maundu mathiete na mbere gukorwo ungirora haha na undore ni ukuona tu live and direct na ukimenye wandika message yaku ni ndimithomaga o muthenya ngahoya thijo muthenya wa ira mitambo itu irari na thina turia nime ni twaingihire tuthia tugathoga mitambo kuria yikiritwo na nikio urondi tutina kona gatheti muthenya wa ira na ya muthenya wa ira yari na mathina haha kwa no ngwihoka no kiandika hau no nginyandikira gwiciria kunyiyira mitambo riu kamano mitambo sawa turia nime turenda guthukia mitambo no ni twa ngaini mwega twahotire gukorwo twagithondeka na turakorwo riu turi sheba ona makiria. Jenny Mwangi, good morning. Moses Kanyira, well tuned here in Katala, asante sana. Alisinyo Kafi, good morning. Moses Kanyira, pamoja sana, asante sana. Plete Baby Girl Michelson, good morning Kanyira, asante sana. Nide mwega modogo to Plete Baby Girl Michelson, rogole ndani kama kawaida. Sifininga ngagoko gatagato yamwe sana. Gushiryo gono maundu mahana. Stephen Nganga kiuga tita guku kumago ari kuria mwena wa Gatanga guciria ukihana uguo mitambo itelu sawa tiagado akio no huno matikioragio but tunasonga kusonga gagucokaria gatho ni undu wa we wanyitanira nani guku kwa Moses Kanyira TV tukingetia maria mamotetwo lagi gatheti-ini gakwendera muthenya mwega Ngai akurathime ugie na ihinda riega riumagariro riaku na ihundukiro riaku ugakorwo ni Ngai ugutongoretie na agakuimbaimbiriria ona meririria maku agakorwo ni aramakinyaniria. Tidia thayo, I love you, miss you, check me one, I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana. Ngegucokia haria twambiriria gatheti ino nigetha ukimenya maundu makwambiririe ha maundu makwambiriria no wenda kumenya haya goto headline itu ukienda kuririkana kugaga ati headline ya twangeti ya gatheti ya Daily Nation iragikiuga ati kiama kia Jubilee na kiama kia ODM na iria banga ori gukoigetheria ciama ici oriri gutanyitwo gukorwo na ithurano cia wa murani wa ciama ici. Hau niho twakiambiriria na niho twagikirikiria twangetia gatheti ya Daily Nation. Tidia thayo, Ngai akurathime.